Ya Daily Nation karatathi ka mbere karauga "Reviewed schools that no one wants". Riboti ĩno ĩrekĩrĩra atĩ ũrĩa thukuru cia mũthingi cia thirikari o ũndũ ũmwe na thukuru cia thekondarĩ cia thirikari, ũrĩa aciari aingĩ matiganire thukuru ici o ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩaga gũtwara ciana ciao thĩinĩ wa thukuru icio. Thĩinĩ wa riboti ĩno ĩgatambũrũkio wega thĩinĩ wa mathagu karatathi ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩkĩheana ngerekano, ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩrauga thukuru wa mũthingi wa Kileleshwa ũyũ wĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Dagoretti ya rũgongo, kũratuĩka thukuru ũyũ wa Kileleshwa wĩna ũhoti wa kwamũkĩra arutwo 2000, no kwa ndagĩka ĩno thukuru ũyũ wĩna arutwo 200. Na kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation na kũringana na mũrutani ũrĩa arakorirwo akĩũrio ciũria nĩ ngathĩti ĩno na ũrĩa atanenda gũkorwo akĩgweta rĩtwa rĩake, augĩte ciana nyingĩ thĩinĩ wa thukuru ciumaga mwena wa Kangemi o ũndũ ũmwe na mwena wa Kĩbĩra, gwĩtuĩka aciari arĩa marigicĩirie thukuru ũyũ nĩ maregaga gũkorwo magĩtwara ciana ciao thĩinĩ wa thukuru ũyũ, makiuga nĩ ũhoro wegemaine na gĩkĩro gĩa thĩ gĩa gĩthomo kĩa thukuru cia mũthingi cia thirikari. Riboti ĩno ĩgatambũrũkio wega. Tũthi kũrĩa mwena wa Rari, gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, gwatuĩka cibũ wa itũra rĩa Kijabe watuĩka ti mũndũ mũkenu thutha wa kuona thukuru ũrĩa aratũrĩte onete gwa kahinda karaya, na ũyũ nĩ thukuru wa Kiambogo, ũyũ nĩ thukuru wa thekondarĩ wa Kiambogo Secondary, ũrĩa kwa ndagĩka ĩno ũrĩkĩtie kũhingwo nĩ ũndũ wa kwaga arutwo thĩinĩ wa tamu ĩno ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2024. Gwĩtuĩka aciari matiatũire magĩtwara ciana ciao thĩinĩ wa thukuru ũyũ. Cibũ aratarĩria atĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kijabe nĩ amwe matemete itemi inene harĩ gũtigĩrĩra thukuru nĩ wakorwo ũkĩhingwo, kuona nĩ maũbatithĩtie ta Kajinga High School, ũkĩonania ũrĩa thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra moru harĩ kĩgeranio gĩa KCSE o kĩa mwaka o kĩa mwaka. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, ũhoro ũyũ nĩguo ĩrekĩrĩra ũrĩa aciari aingĩ matiganĩirie gũtwara ciana ciao thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ na hatwarĩrio thukuru cia mũthingi o ũndũ ũmwe na thukuru cia thekondarĩ. Thĩinĩ wa